Ukoretwo ari wira wa muthenya na utuko wa kugeria gucokia mai tauni-ini ya Kangema na matura maria marigiceirie thutha wa miberethi iria irutite mai itahiro-ini ria Tuthu guthukangio waki-ini wa barabara ya Mau wambiriria. Kuringana na murugamiriri wa kambuni ya utambia wa mai ya Kahuti Wasco, aikari a Kangema makoretwo na ihinda iritu ria miaka 3 na gutura matahaga mai njũĩ-inĩ o mari na mwihoko wa mai ni magucoka. Andu a Kangema ni makenete muno, ni maranyua mai na ona ithuĩ twagikenera oho tondu gitirari gikeno gitu tukiona andu magistruggle na gutinda magitahia magithie rũĩ na mitungi. No riu gitangiko giki ni gikinyite muthia thutha wa kambuni ino ya Wasco kurikiriria gucokia mai maya, undu uria aikari maugite riu biacara ni cikurutika amu ni maracungagiririo guthie ngarama ya iguru kugura mai. Turathinikite ihinda inene kuona ng'ombe itiranyotokaga mai, turunyeni tutingirahandire, guti undu mwega tungirekire wigie mai, ona guthera ni turakinyite ta tukugia giko. Ni huthagira mai tuge no huthere mai ta ibuba igima muthenya umwe, uguo ndirahuthagira ta ciringi 800 muthenya umwe ma mai. Ni he ndatahithitie mai na kirori kiria kinene ndakiumite o Murang'a gikandihia ta 8,000 ngoka ngekira itangi. Matucokeirie mai full time, ona ko ni koretwo na ihinda iritu riu turacokia ngatho muno gwika Wasco matongoretio ni TM witu na anyitite miaria angi othe mariho nitwamacokeria ngatho muno ni gutucokeria mai ma full time. Mubunge wa Kangema Peter Irungu Kihungi hamwe na atongoria angi makoretwo makirumanirira na uria mai maya magucoka, riu muingi ugitarwo bata wa kuhanda miti makiria gukuhi na njũĩ niguo guthaitira maria maturigiceirie. Ithuĩ ta anyui a mai na hamwe na thirikari ya county hamwe na national government tuko tukinyitana niguo tuhande miti rũgongo-inĩ rwa njũĩ ici ciothe niguo tugerie kunyihanyihia uhoro wa urugari uria uratuma njũĩ ici citu. Oho arugamiriria kambuni ya Wasco ni moritie muingi kuhura riboti ya uici wa mai uria mangiona matura-ini guku aria mai mao marengetwo ni kwaga kuriha makiurio gwikinyia kambuni-ini niguo kwaraniria uria mangicokerio mai. Aikari tunyitanire muno tondu kwina andu maraia mai muno na kuu icagi-ini na kuu matauni-ini makagiria mai macio makinye kuria magiona gukorwo magikinya. Twina namba citu cia thimu ni tumuhete na no tukumutumira namba icio cia thimu kana wabici-ini citu, no wega mutuhe that information. Ona gikorwo ni warengeirwo mai hau gatene na ndui na mbeca cia gucokia kana ndui na mbeca cia kuriha thiri ucio, uke wabici tugucokerie mai, twandikanire nawe uria uririhaga thiri ucio kahora ukinyuaga mai. Riu makiranira guthie na mbere na gutambia mai nginya kuria gutari gwakinya mai. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni Kanyakoro kuma Metumi Ndigimagoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.